Kirega ire kigera thainya cia rucine kwina maundu maingi tukuhaririirie oro ikereka oro ithaa maundu maria tukuhaririirie ni maingi muno makiria tukiambiriria na Njuki Muhunga Irua twina Faris Jen thiini wa studio no tuko tugitirithania nake thiini wa ikereka riri nginya tuko tugikeinekereria tukimenye ni mariku maya mathiite na mbere na gwikirirwo urito na ni kuguku wagirirwo gukorwo githie na mbere na kuigithia na kana wira uria uraruta ni ugutura tungigeikara uria guikarite muthenya wa umuthi hatari gukiria marigu Faris Jen. Yes sir. Kwerwa atia munene. Morning. Morning. Kwerwa atia Maina. Guku kwagirite. No thumbe na ruhu. No thumbe na ruhu. Na ithuĩ gwitũ Junja kwagirite borithi ikaga wira. Eni. Ona Raila ni asimite wira thikũ icio. Ona gukwenya gutiri. Makwendwo macaririo kaundu mangigika matigakimboeke muno. Ni makipaga mbiciri mwakora thaa 10 mebara. Mebara. Makirora na maundu uria mahana. So ngagicokeria Ngai ngatho Maina ni undu wa guka. Last week tutiari nawe ndiaiguaga wega mwiri uguo muno. Kihoma giki kiratamba uguo ri nikiangorire uguo kidogo na ngagicokeria Ngai ngatho riu ndi sawa na ndi mugima kabisa. Oni hindi akwa ri covid ugiuga hihi nio mundu ari quarantine iga mundu ahaya kaigua no thira maski oya go very fast aria metigagira muno nio marwaraga njamba itagwo mucai kuniumio mucai producer mucai ri yari andu aria baigua mundu ahaya bakoria kokoro nio agekira maski yake agekira maski ndimenyaga hari ya mukoreire era maski igiri ngoya mweke ucio ngagicokeria maipatiri ndangatho ndu wa kuona ari weka Faris arugamirire imwana kana mbeu njethi thiini wa kiama giake. Nawe Maina ngagigucokeria ngatho management yothe ya Kameme TV, producer Zakari, producer Mushai na andu aya yothe mamekaga sure ati igikinya 6 twi haha uguo niko kuinform mu Kenya kabisa gwiciria all those things shira culminated into now that ni tondu moyuthi angionania ni aretu mari gutwikaga mwana wiki ondaga muthambia na hau naguo kiu ni kionere ni turona uguo riu irima riu tukinyite na tugaga maitho twa ruthiomi wa maitho twa ruthiomi na ni kuri ona andu bado ndingikienda gucokeria ngatho members aitu akuria mkusa tondu wira uria tukoretwo tukiruta nao for the shortest time iria tukoretwo twi hau uguo no yo bado irakionaniria ati nima ndoi mundu ni kwamba baga kuoneka nima ni arahota kuruta wira na ajumbe othe aria metagwo delegates a kiama gitu kia Jubilee akimacokeria ngatho ni undu wa gukindira decision iyo ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yes kabisa, congratulations once again. Asante Maina. Mundu amenyeka no arute wira kuringana na uria arutite kuringana na uria urutite ugakirorwo ndu yona CV mundu ndandikaga maundu maria angienda gwika andikaga maria ekite njikite ona nona Daudi tondu ndari na wabici ya kuroka ri irio ngiri athiaga kuria githaka CV yake ari ona neugaga hindi ria muruthi woka kira ngondu cia baba. Yes ni kurugira ndauruga ndagaurugira ndumbu ngacirugira ngaciaturania. Yes yo yari CV yake mundu akiandikaga CV ne yake maundu mari ekite ikio ugakihewo chance ya gwika maria ungienda gwika. Kabisa Maina. Thank you. Ni mageithirie ke ngeithia andu eri makirugamirire acio angi kuri andu ndona makinyandikira thiini wa Facebook ndui utongoria uyu Maina twawambirio katene kidogo twawambirie ndikuria uguo high school ndirona my former captain ari my boss tondu ndakiri captain wake assistant captain ni aranjira ngeithanie muno na akirugamirire andu etagwo Isaac Moirori na mundu ugwitwo Mwangi Muhiko wako mitamboni marugamirire aciangi othe generals aciangi othe. Yes ni wega muno makiria na thank you ni guka. Thank you muno Maina. Twingira thini wa ngathiti-ini citu na nigetha tumurike matukobine ma magukwanyu kiama-ini tondu ndrona no guthiete na mbere na kugia na njikaikanio kidogo thini wa ngathiti ya People Daily karatathi ka mbere
turerwo atiriri haha ati aregani othe a Jubilee no nginya mathie must go ni Azimio erakiuga na tugakirwo atiriri mwena wa mung'ethaniro kana mwena wa mung'ethaniro ni urakorirwo ugitetie na go challenge MPs aria marathie na mbere na kung'athia na kuregana na Uhuru wa Kenyatta mathie makarizain kana matige wira na macoke kuria ndeve-ini mathurwo ringi na kiama kiria mekwenda oroho no marakorirwo makiuria mwandikithia wa ciama eherie ni tondu ni etikirite kuhuthika kiuteti ni Maina tondu umenye maundu ma party kiama o giothe thiini wa bururi gikoragwo na constitution yakio na uririkane ni tukoragwo na kindu gitagwo the Political Parties Act andu aya turauga no nginya mathie ni tondu ni maunite watho ucio wa the Political Parties Act iria yugaga atiriri ungikorwo wi kiama A na ni ura advance agenda ya kiama B then you cease to be a member of party A koguo ni maunite watho ucio ni tondu muthenya wa Tuesday ni wakionire aheshimiwa ta mundu gwitwo kanini kega mundu gwitwo Sabina Chege makiattend PG ya mwena uri ungi koguo ni mambitie ku advance agenda cia the other coalition ya Kenya Kwanza koguo no ni kioro igua tura insist muno no nginya mathie ni tondu ni maunite watho ucio na watho nduroraga munini kana munene gutuikaga uria wauna watho noguo wagiriire gutacukirio makinya ma kiwatho koguo turauga riu no nginya mathie masik fresh mandate nikio magikorwo makiehuta kiama-ini gitu matutigire kiama tondu kuringana na the coalition agreement iria twinayo na Azimio ithuĩ twi mwena wa opposition na wira witu ni go keep the government in check na tutingihota gukorwo ati tura keep government in check na no tura attend PG cia government iyo no na hau hatigikorwo hehego na nini hatingikorwo ati tutingikorwo tukiugiriria thiini wa nyumba ya mundu no nginya tukorwo nja nikio tuone mahitia maria marekika yes na ndeto no imwe ya iria irecukirwo kana ireciririo gukorwo igituma miario ikorwo ikirugama bipartisan gwa thiko mugwanja riu ciatigaranga ithathatu kana ithano na maraiga atiriri one of the demands ciari ati Kenya Kwanza itige gukorwo ikiingirira ciama iria ingi kana ikorwo itige gukorwo ikiingirira kiama muno kia Jubilee na nuri ginya kiama kia ODM ni giakorirwo bunge maigano na magithie na gukorwo magigithie kuonekana uria magirutithia wira na thirikari na uguo magakiuga angikorwo thirikari no iguthie na mbere na gukorwo ikiingirira kiama kia Jubilee ni ati miario ino ni ironeka mariga miario ino yahota gukorwo ikiharagana kaimana na mahenete thikumo riu ithathatu ira maheni ithathatu thutha uria makorwo makihena mwerekera wa ni ati agugwikwo na ni Maina tondu riria mundu gwitwo President William Ruto augire ati ni arenda gukorwo na official opposition na ni ugaga maita maingi muno no ende gukorwo na a strong opposition iria ri mukipaga in check ndungihota gukorwo rauga uguo na ni ura raid the other parties to make sure ati ni wacinina na ungirora thiini wa mungano wa Azimio kiama kimwe kiria kina hinya muno and especially kiria kina uge muno thiini wa Mount Kenya ni kiama gitu kia Jubilee koguo nikio turauga ati president angikorwo tondu gutuikaga if you want justice you must come with clean hands na ithui haria tuikarite kuma haria tuikarite ni tondu ona ithui ni twendaga bipartisan ici muno mundu gwitwo Maina but kuma haria tuikarite the president is not coming in with clean hands ni tondu riria akurugama PG yake akaona mundu ta Honorable Sabina Chege na akamwita party leader wa Jubilee akimenyaga wega fio that mundu gwitwo Sabina Chege tiwe party leader wa Jubilee koguo ni ku undermine even the opposition iria arauga ati ni arenda gukorwo very strong na ithuĩ tukoria atiriri because the political parties tribunal iria ina equivalent to a high court na ni yugite wega fiu ikauga the bona fide leaders aria magirire gukorwo magitongoria kiama gitu kia Jubilee ti ungi ni party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta secretary general ari Honorable Jeremiah Kioni koguo ngarigwo maundu maya na ni ma watho ri niki kingituma mundu gwitwo Ani Nderitu akorwo ni arathaka kindu gitagwo hide and seek with our multi-party democracy uririkane multi-party democracy no ni yatumire andu aingi muno Maina mahurwo ungiririkana mundu ta Timothy Joya umuthi uyu angiona what is happening angimaka muno arigwo niki giatumire ahurwo na miti ya icembe thiini wa streets riria marũagĩrĩra multi-party democracy ni tondu tukirehe
maundu maya ma multi-party democracy no uririkane kwa hindi iyo kwari na kiama kimwe na nikio kiria nikio wonaga gugitongorio na githuri na andu matingihota nginya kuga reke tuthiu gutiari yani na mugambo different gutiari na wiyathi yari either wine rwimbo rumwe kana okire riu tungikorwo ati ni twacoka hau ri no urore wone ati ni gucoka turacoka na thutha miaka 30 koguo ngoria president maundu maria me thiini wa bururi uyu ni maingi muno na mathina ni maingi muno. Let it not be that Jubilee is one of those problems. Ni tondu ithuĩ no kwenda turenda gwaka kiama gitu tutire na uru na mundu. Yes. Maroiga tukinekereria ndetoyo Azimio ni maretigira ati William Ruto agukorwo na kiria arenda ni kindu gigwetwo super majority na maroiga atiriri ino yahota kuheana kanya kana will pave the way ya kweherio kwa presidential term limit na marakiuga ati kwina mubango kuma kuria gwa Kenya Kwanza wakwenda gukorwo makieheria itina riria riheanitwo kiwatho ria president athi matina meri na makorwo makihingura murango wona makorwo mena super majority. Yes, na ongeririkana Maina the reason urona tukiuga ati ni turetigira hau ni tondu lisemalwo kutwikaga lisemalwo lipo ama linakuja. Ongeririkana some time back hena MP wa kuria Fafi ndoikaine muno by the way no ni kuri hindi arugamire meeting ini uguo thiini wa political rally akiuga ona no tweherie athuritwo na kiama kia UDA akiuga no tweherie term limit Ruto athie miaka ĩrĩa kwenda thiini wa government and you see when riria kaundu ta kau wakaigua no nginya ugakorwo giciria muno if the steps iria cigucoka cioyo hau mbere-ini ni cihana ta ciregemea mĩario ĩyo ni tondu if the president achieves a super majority gutiri undu atangikana parliament no ehutie the presidential term limit akorwo agiathana nginya miaka ĩrĩa kwenda on the same ni urona ati kwina finance bill irenda gukorwo ikihetukio na wakira kira mitaani Maina ni uraigua kiriro kia andu. In fact kwi handu mundu gwitwo Honorable Gathoni wa Mucomba kuria githunguria araragia na andu na maramwira clearly that iyo finance bill ndakamivutirio na hanini ni tondu iroka kuhinyiriria Wanjiku but when the president achieves a super majority gutire kindu atangihota gwika na parliament yeah. Ndeto ukuhinyia muno karatathi kana bai nyanite terithetio na njira nene iguru rigie kuingirwo gwa kiama kia Jubilee na maundu maria ngwataniro Azimio iretigira ati Kenya Kwanza ingigea na super majority kana unyiti baru wa abunge aige ni ati gutiri undu matangikorwo magika aturiro hau ni turuge karatathi kana bai thano tondu ni ciakirigania na muriganio ritha ni tondu riu Ruto says that the state already gukorwo roll out new ID system na turakirwa ati kwina kirukira ireto unique personal identification UPI na gukorwo ikirira kuma hindi ya wagiciariro ino ni tiratwara na kindu gigwitwo itago huduma number actually this is a replica of huduma number na ongeririkana mubango ucio wa huduma number ni wari mwega muno koguo this one no nyende gu support nikio maundu maku mothe Maina ndu thiko ici ni twathire digital hatire bata ati ukoragwo wina gakiria kawaleti kangi gakoragwo ho gagwikira kandi nyingi wina idea ga wina ki wina NHIF maundu macio mothe mekirwo thiini wa kandi imwe such that ona gikorwo igukorwo iri biometric wathi wa hinya haria maundu maku mothe Maina makauma nikio nginya utungata wa muingi naguo ukorwo uri muhuthu muno koguo nie ngauga ati this is a continuation of huduma number and I really support it nikio nginya utungata thiini wa muingi na utungata thiini wa public service ukorwo ukihutha makiria ati gutigagikoragwo ati Maina ati uraforcwo kuwe driving license yaku NHIF NSSF card icio ciothe ni nyingi muno kibandi cingikirwo handu hamwe then that is the way to go na uririkane maundu maya ni mokite makahuthio ni tuonete huduma center iria ciukite igateithia andu muno such that you can get government services in one place koguo nacio details ciaku cingikorwo cie in one place then gwiciria we are now moving the country forward kabisa. Yes. Nitoikoroke hau muhuro kidogo ni tondu nake Mudavadi ni araria aroiga atiriri Kenya Kwanza no nginya ingikinyukia na ingitua matua maruru muno makiria megie magoti
Mudavadi niwe prime cabinet secretary muthenya wa ira arakorirwo agĩgĩtetera kĩndũ kĩretwo finance bill ya 2023 akiuga atĩ nĩ one of the kana nĩ part of the government strategy ya fix economy githĩ mũtũiguaga kĩrwo nĩ tũkũ fix economy Mudavadi araugire one of the ways nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ makĩnyitia mũcibi na agakiuga atĩ andũ meharĩte mĩaka ĩtatũ ũguo nĩ tondũ maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere Mudavadi arauga nĩ njĩra ĩmwe ya fix economy ũguo no nginya andũ metĩkĩre gũcoka mĩhuko araragia kũrĩa mwena wa Mambatha nĩ ndona ũhoro ũcio na nĩma ũngĩririkana Maina maũndũ ma taxes nĩ marehete thĩna mũno last week ndirarĩ handũ mathiko-inĩ na one of the leaders ararũgama kwaria ũhoro wa taxes no andũ nĩ arakaru biũ tondũ riboti ĩrĩa maramũheire athiĩ atwarĩre president ti njega ona hanini na nĩ ndakwĩra nginya kũrĩa Gĩthũngũri andũ no marateta kũrĩa gwitũ Juja andũ no marateta so government ndĩgeciria atĩ nĩkĩo gũ-fix economy it needs to tax its people tondũ ng'ombe ũngĩgĩkama ũkame biũ rĩ iria rĩrĩkie kuma rĩ wakama rĩngĩ no ũmĩkamire thakame na hau niho akenya makinyĩtio nĩ tondũ taxes ici nacio nĩ cituĩkĩte nyingĩ mũno mũkenya wa kawaida gũtirĩ kĩndũ atigarĩte nakĩo na niĩ ngwĩciria this is nĩ gũ short change Kenyans nĩ tondũ o magi campaign nĩ maugire tũmahe mĩeri 6 turn around the economy rĩu ningĩ gũtuĩka atĩ mĩeri 6 nĩ yatuĩka mĩaka 3 Maina rĩ ndũkuona mũkenya no kwenderea kũhinyĩrĩrĩka na these people magĩthiĩ in the ballot moĩ atĩ economy no tũramĩcenjia in 6 months maũndũ macoke sawa na nĩ ndĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na tondũ mĩeri 6 nĩ wayo nĩ yagĩthira nĩ nana rĩu nĩ yathira na gũtirĩ maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere hatirĩ ũndũ mũnene ũthiĩte na mbere no rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ tũngĩcoka karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo nĩ atĩ we ũngĩenda gũcera kũrĩa ũngĩenda kwega thĩinĩ wa Africa Kenya nĩ kũrĩa one of the best Kenya rank best destination in Africa maũndũ-inĩ megiĩ gũthiĩ gũgĩcera kana tourism na okay thĩinĩ wa thĩ yothe America kũratuĩka nĩkuo kwega no rĩu gũkũ nĩ twambe tũge gũkũ Africa na gũkũ Kenya tondũ nginya andũ America matiguaga gũikara kwao nĩ tondũ ona no tũrahĩtũkana nao gũkũ barabara-inĩ ona gũkũ mendete mũno na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũrĩa rĩu kana nĩ bũrũri ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhota kũgucĩrĩria agendi na njĩra nene mũno makĩria thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũrakorirwo wĩkĩtwo ĩretwo Slingo gũkorwo ũkĩonania atĩ bũrũri wa Kenya nĩguo wĩna kũndũ kũrĩa kwega mũno makĩria ũngĩgĩcera tũraheirwo 7.26 harĩ 10 noguo nĩ kuga America tũtigĩte na point 2 tu tũtigĩte na point 2 peke yake na Maina we nĩ ũĩ atĩ Kenya nĩ bũrũri wendetwo nginya nĩ agendi mũno na nĩ ndanona a certain clip thĩinĩ wa Facebook kũrĩa mitandao ya kijamii andũ makĩũrio thĩinĩ wa America makorio capital city ya Africa nĩkĩ andũ aingĩ moĩ capital city ya Africa nĩ Kenya ũngĩthiĩ na kũrĩa nja andũ aingĩ moĩ capital city ya Africa nĩ Kenya koguo nĩ bũrũri witũ twendete mũno na ngwĩciria tiga nĩ ũteti ũrehaga thĩna Maina ũgagĩkorwo atĩ thaa ingĩ maũndũ nĩ mathiĩ magathũka biũ na mũkenya agakorwo nĩ arahinyĩrĩrĩka apart from those things Ngai nĩ atũhete bũrũri mwega na nĩ ũkuona nginya tũrarankwo very close to ta bũrũri wa America ũkĩmenyaga bũrũri wa America advancement ĩrĩa menayo technologically na maũndũ ta macio na gũtuĩka atĩ nĩ tũrarankwo hakuhĩ nao rĩ that means that tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka bũrũri witũ na tũkĩũrora na kinyi tũrore atĩ tũtikaũrore ta tũrakua rũciũ tũrore nĩkĩo tũkahota gũtigĩra njiarwa iria tũgatiga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ then this can be the best country in the world tũtikĩhũthĩra kanya ta gaka tũkĩgucĩrĩrie agendi aingĩ matũrehere ndora tũgĩe na mabeca maingĩ nĩgetha tũmenye kũrĩa tũtegwĩka atĩ tũtekũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ exactly na nĩho hau ndauga atĩrĩrĩ Maina turore bũrũri ũyũ tutagakua rũciũ tondũ ũngĩrora the mood ũrĩa maũndũ maratwarithio nĩ tondũ ũririkane
the reason kiria gitumaga gukorwo kurutwo advisories most of the times ikoragwo ni for political reasons na icio nicio citumaga agendi maikare kuraihu ni tondu gutire mundu urenda guka bururi andu mararurungana gutire mundu urenda guka bururi wina political instability nduramenya anything can happen ta tha icio ngirwo thie Somalia ati nginya urihirwo trip ndungienda guthie na ni bururi very rich no tondu ni uraigua kwina msuko wa gisiasa ndungienda gukorwo gikuhiriria hau koguo no nginya tukorwo nginya atongoria itu makorwo makirora bururi uyu matigerore o enyewe ni tondu bururi uyu ri ni witu ithuothe na twaga kuthondeka then ithue njiarwa citu iria tugatigira bururi uyu gutire kindu tukamatigira koguo no nginya uguo wauga no nginya tukorwo tugicheka muno tuoe this opportunity kuguciriria agendi aitu agendi aingi kuma the other countries nikio marehe dollar tukorwo tugi stabilize economy itu na ithue tutige kuingira mihuko ya andu kurindi mihuko ya andu gukama ng'ombe already ni mutikai tondu aria mukenya akinyire ndari na kindu kingi angikamika ni ndari na kindu kingi angikamika riu ni tumenye uria ciringi dollar ikuma na kundu kungi ingire mihuko-ini ya Kenya. Yes aya tugicoka thutha tondu ngwiraga we tondu kiri muthomi na wi kuria thukuru njira kuhutia kaundu ndaigua ga githomo na ndirona Macogu ni athondeka names council ya 14 learning institutions na kuratuga kwina mathukuru matarari na kanju na tugakirwo ta kuria mwena wa ona UN ndirari na kiria ndirari na kanju most of those universities kanju ici ri nicio cimekaga most of the decisions thiini wa university nirakwirire Maina angikwira ati a university is a parastatal na riria wina parastatal ni uranidi andu makorwo makiratify some of the decisions and makorwo makihetukia mibango ya development na riria gutari na kanjo icio gutire undu tocio ungi happen koguo this is a good move whereby reke tuhe our universities councils nikio cihote cooperate most of the universities cikoretwo igitigwo na thutha cigakorwo citire na maundu ingika cigakorwo citingigura nginya what we call the machines cia arutwo gwibundithia nacio ni tondu citire na kanjo ya kuhetukia maundu ta macio ta budget icio so ugagikora ma university maingi ni maratigitwo na thutha because most of them matirakoretwo na kanjo icio the other thing that probably this we are going to see in a few days ni ati most of the vice chancellor ni kuritaya mararitaya na riu ni ndirakimenya ati nginya vice chancellor wakwa kuria Technical University of Kenya ni arathire retire last week so koguo naho no nginya CSY education makorwo makirora nikio ku make sure ati university icio nacio kuria ma vice chancellor maingi makoretwo makiritaya na makorwo replace na nikio wira ugithi na mbere hatari na kurugama ni tondu the universities ku nikuo turathondekera andu aria makoya utongoria wa country no rucio na riria maundu marugamite then bururi witu ni kurugama urugamite in future na tutiramenya yes ni to mathukuru mabatara guthurimwo muno na turiuka kumurika ndeto ya mathukuru ne tondu ni ukuririkana kwina directives ici njeru ciokire toko tukita kaida au ko tugicimurika ni undu wa nginya turore nginya maundu ma the new funding model gwire the good side of it and the bad side of it ni tondu hena bad side of it na student aingi ni mara complain ni ngoretwo ngi receive a lot of concerns kuma kuri aciari especially kuma riria Ministry of Education yerire ma university more the magazine the cost of the degree programs na wewe ukiona some of the degree programs how uguo some of them citingikika ni mwana wa mutheni kwaria ma if we were to go with the new funding model no njo turigikara thi turuge maundu macio mothe yes sir ona hena maundu mangi mega na moru tugithie thiini wa ngatheti ya Daily Nation iretwo Ruto housing plan good and bad good bad and ugly na turakirwo maundu maria mega na maria moru marigiceirie mubango wa President William Ruto wigie kurenga andu iretwo 3% ya nyumba the 3% na ire gucokerihwo ninge nake mdosi waku akurutire 3% yes na tugagitaririo uguo na President akoretwo akigeria muno makiria kuiguithia a Kenya vata wa ukorwo magikiruta kigina giki na kira kuratuika ugikorwo kunogio nikio thutha wa thiku mugwanja no miaka mugwanja miaka mugwanja no ukorwo ukinengererio mbeca ciaku yes no ti ciothe
no uririkane nginya bathi-inĩ tene nĩ kweragwo ũngĩgata tigiti ũcoke wĩikare ndagĩka 30 uge nĩ ũrenda gũcokerio tigiti waku nĩ makũrenganga 20% kana 10%. Ngauga atĩrĩrĩ Maina no ndirikane tũkĩhutia maũndũ ma housing levy, na nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo PS wa housing, mũndũ ũgwĩtwo Charles Hinga akĩgeria kũ explain na arasweat mũno nĩ tondũ maũndũ maya nĩ marehete wari mwari. Nĩ tondũ wa mbere andũ aya marenda kũrengwo the housing levy, some of them already nĩ mararĩha mortgages cia bengi. Koguo mũndũ ũcio ũramũrenga mbia na mwena ũrĩa ũngĩ no ararengwo mbia. Ngauga atĩ haha ũguo hatuĩka na Maina nĩ ndakũheire ngĩkũhe analogy ngĩkũria mũndũ ũrarĩhwo ngiri 30 angĩrutwo 3% icio nĩ ciringi 900 ngĩkuonia atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe mbia iria angĩkorwo nĩ ciringi 10,000 na 800. Maina ũngĩcoka ũrore nyũmba ĩrĩa ya raithi biũ, probably 1 bedroom icio ciragĩtuĩka affordable housing nĩ 1.8 million. Ũngĩdivide atĩ mũndũ ũcio arahota gũsave 10,800 per year, ũngĩgĩcoka divide na mbia iria rĩ ũkona akũnidi kũsave mbia icio mĩaka ta 100 nĩkĩo one nyũmba ĩrĩa. So na nĩkĩo ũrona maũndũ maya marehete wari mwari tondũ Maina rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ we ndambia ciaku no uhote ku withdraw after miaka 7 no ngoria atĩrĩrĩ tondũ employer waku nĩerwo nake a match what kĩrĩa ũrarengwo. Angĩkorwo we warengwo 900 your employer nake akarengwo 900 no hatirĩ na provision ya kuga atĩrĩrĩ we ũngĩkaruta mbia ciaku after miaka 7 rĩ employer waku rĩ nĩ agacokerio mbia ciake. Koguo nĩkĩo ũrona housing levy ĩrehete thĩna ũguo Maina, na niĩ ngauga atĩrĩrĩ reke tũtigakorwo tũrageria gũcaria mbia na njĩra ingĩ citaraereweka. Nĩ tondũ kũringana na nginya ithabu rĩu ndagwĩkĩra na ihenya Maina, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũsave mbia mĩaka 100 nĩkĩone nyũmba. Nĩ tondũ nginya to say the truth mĩaka 100 niĩ nawe tũtigakorwo gũkũ thĩ ĩno no tũgakorwo twambatĩte kwa Ngai already. Koguo ũkeyũria nĩkĩ kĩngĩtũma president akorwo agĩthingĩrĩria maũndũ macio ũguo mũno. Na ũririkane nĩ kũratuĩka no ũririkane rĩrĩa mwarĩ na kikao inyuĩ andũ a mohoro na president nĩ oririo nyamũ ĩyo ya housing levy mũno, na nĩ harĩ handũ akinyire akĩrakara akiuga everybody must pay. Ti voluntary. No na rĩu angĩkorwo we ndũrenda, angĩkorwo we nĩ ũrarĩha mortgage Maina rĩ why would you want to pay another tax ya housing levy na already nĩ ũrachargewo mortgage. Koguo ngauga reke Kenya marekwo matwarithio kahora. Na nĩ tondũ wa ndetoro ĩno rĩ karatathi ka namba 12 kana Daily Nation harĩa rũgongo nĩ ũrona manufacturers maroiga rĩu Kenya yahota gũkorwo ĩgĩte 130 billion investment angĩkorwo finance bill nĩ gũkorwo ĩgĩkĩhĩtũka. Na maroiga ũguo nĩ tondũ wa rĩngĩ marakĩona ta matindĩkĩtwo mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩi wa magoti. Nĩ tondũ nginya tarĩu andũ a kũrĩa gwa thimiti cement and steel makers maroiga rĩu no mathire no mathamire. Maroiga kambuni nyingĩ ciahota gũkorwo ikĩeherio gũkũ bũrũri-inĩ na ithĩ mabũrũri-inĩ mangĩ kũrĩa rĩngĩ tax favorable kana makorwo makĩfavor nĩ ũrĩi wa magoti nĩ tondũ maroiga finance bill yahĩtũka nĩ megũtindĩkwo mũno. Na nĩma Maina nĩkĩo ndakwĩra finance bill ĩyo na nĩ tũretigĩra mũno, na ngahoya probably ajumbe aitũ makorwo magĩthikĩrĩria mũno ground nĩ tondũ nĩ ndĩronire makĩũhwo kũrĩa State House na makerwo atĩ kũrĩ indo makwĩrĩrwo nĩkĩo mahĩtũkie the finance bill ya 2023. No ngamera atĩ mũririkane andũ arĩa mamũcagũrire nĩo your bosses, na ithuĩ twetereire kuona o mũndũ mwena ũrĩa agakorwo arũgamĩte maũndũ-inĩ maya ma the finance bill. Nĩ tondũ Maina rĩrĩa ũkũigua magoti nĩ mongererwo nginya kambuni icio no gũthama igũthama nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa tuongerera fuel umenye cost of production nĩ yathiĩ igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũthondeka cement akwenderie 1,500 na nĩ kũrĩ cement ĩrauma Uganda ya 500. Koguo ũkona atĩ kambuni ĩyo ndĩngĩhota gũkorwo in competition na kambuni cingĩ ciĩna gũkũ nja, na nĩkĩo kũigua atĩ kambuni nyingĩ nĩ irauga nĩ ikũhinga cithiĩ the countries iria the favorable the tax
are favorable. Taru aya goko gwa thimitiri cement and steel industry. Yes. Marenda bunge kana hitukie 10% ya maundu ma steel na packaging materials. Iria cikiritwo thini wa finance bill ni magathikirwo igoti ria 10%. Now that is on top of the fuel. The fuel area igugikorwo kiongererwo tondu most of those companies they ikoragwo na what we call the standby generators. Now those standby generators tondu it's a whole power station. No imagine ati riria thitima ciora ta ithaa rimwe guo kana ta muthenya umwe guo. Imagine the cost area kana the loss area investor ucio arathie. Koguo yes, andu aingi so many sectors ni uraigua andu acio ni andu athimiti, andu a steel, ithua Kenya no turarira, andu a nduthi no maranjira ihi yahetukio riu nduthi no twambiriirie gukua andu na magana meri. John wa kuria gwitu Juja niwe vice chairman wa nduthi aranjirire iyo yahetuka mundu uria arikuaga na mbia nini muno arikuaga na ciringi 100 ona agikorwo ni kuma gwaku bedroom nginya table room arigukuaga na ciringi 100. Koguo ngauga ati reke the MPs tondu niyo riu turorete iguru mahetukia nyamu ino mamenye nima Mukenya ni ametereire haria 2027 na no akamaririkania riria gwari na kindu gia kumahinyiriria matiahotire kurugama na Mukenya ucio. Haya ndeto icio no tugukorwo tugithii na mbere na gugicimurika ni twakorwo tukihutia maundu maingi muno makiria ndenda tuinikiririe na ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti ya The Standard irario horo wigie ati China ni mokite guku gate ati how China had 10 years the presidency na kuratuika atiri nearly 4 year long secret cyber campaign na kuratuika kuri na metagwo the spies ni athigani kana ni ma ni spies ni athigani neke tumete athigani ni mokite guku na makorwo ni maroraga nginyo horo wigie information yegie magoti niguo ni report orotuika na guo baruthi wa guku ni uregete na ndeto yo. Of course do horoto ucio ndungi confirm Maina, but the truth is China no meke oguo na riria ndironire maundu macio ni ndiramenya this might be happening. This is what now we call the backdoor diplomacy, whereby country ta China iratukombithia iroka ikaigira ikarora our debt policy uri ehana haria tukinyitie no mahote gutukombithia ringi ni tondu nayo information ni no matuhoya ri tutirahota kumerama no we uririkane that China ndirona ambassador wa China nake ni augite muno ati maundu macio matia happenire in what now we are calling the dragon attack. Tondu ni no ukiririkana China ni mari thiini wa kiria yao ni koragwo kacha yao ni koragwo na nyamu iria itagwo dragon. Maina ngwire China ndingimatetera ni tondu one instance ni ati riria twathondekaga African Union headquarters thiini wa Addis Ababa Ethiopia no uririkane nyamu yo ni kuhewa ni guthondekerwo twathondekeirwo free of charge ni country ucio wa China. But something happened riria nyamu yo yathondekirwo ni mekirire the reasoning devices iria ciakoragwo ikimemerekia nginya mucie wa Beijing na hau niho urona country nyingi cia Africa gutire country noga country ta kendoguo citari na thiri wa China ni tondu riria atongoria itu mathie kuria Addis Ababa kwaririria mathina mao China nayo ni thikiriirie kaigua Kenya ni murenda bilioni 5 riu immediately after mwarikia mucemanio wa kuria African Union thiko 5 bonaga ambassador gucerera akamwira no muke mugwe karoni ka bilioni 5 tutingimwagira bilioni 5 so they listened to our problems and they came with the tailor-made solutions magihota gutunyita na mata ta thuya. Yes koguo China tutingimatetera this might be happening wa leo tikere na thiri tondu leo haria makinyite ni kuga ni maingira guothe nginya bedroom maingirite nginya bedroom tondu riria kuigwa ni maingirite office of the president gutiri undu ungi riu tutigetie we are masses kwa migunda kundu guothe na nginya urore nginya one of the agencies iria cikoretwo kuratuika ikoretwo ihakitwo for 3 years. One of them is our National Intelligence Service compromised kabisa so you can now imagine haria tuli Maina oguo no rugire no ngai woma ni tuinekereria thengio muno Maina ngacokia ngatho muno na ngagicokeria mwiroreri witu ngatho ni undu wa gukira tene kunyitanira na ithue ngacokeria Maina ngatho Nonsizi producer Zakari, producer Mushai
director Shangwe mwena ũrĩa ũngĩ atwaragiria matũ-inĩ tugagicokia ngatho nawe mwiroreri witũ ngakũhoera Ngai ngauga ũrorĩma gũkumia ũrotithia thayũ. Asante. Thank you. Asante sana. Na ningakena mũno Maina. Asante sana. Thank you. Nĩ wega riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njuki Muhunga Irua, na nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia marĩa twahota na ndagĩka iria tũkiuma nacio, no nĩ atĩ marĩa maingĩ na marĩa tũngĩkiuga mahiũ mũno nĩmo twahota kwamba gũkĩmahinya. Ikereka rĩngĩ nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tondũ nĩ ngũcoka na nĩgetha twarĩre ndereti tũmũrĩke maũndũ matiganĩte marĩa mũrathiĩ na mbere na gũkĩhiũhia ciande cia manyũmba rĩ, maũndũ maikarĩte atĩ ya mbunge no mekũhĩtũkia nĩ marona hihi hena kawara kana hihi nyamũ ĩno nĩ ithuĩ tũretigĩra gwĩtigĩra gũteng'erio nĩ kĩruru hihi mũndũ no ateng'erio kĩruru gĩake ũrĩa ihenya. Tũgũo tũkĩaria ndeto ĩyo ũguo ndũgagĩthiĩ kũraya. Thikũ nĩ thikũ ithathatũ iheanĩtwo nĩ Azimio, thutha ũcio tũgũthiĩ. Ngai njega ndũgabacie mĩtambo. Urerorera Kameme TV.